Nĩ maithori marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mwena wa Athi, Juja farm kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra ikuũ iria iraumana na anake gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine na gũcoka gũtigwo makĩrũĩrĩra mĩoyo yao. Kũratuĩka anake a gũkũ maratũngio mbara cia mĩĩrĩ na gũtigwo na nguraro njũru, gũkĩrĩkana memba Nyumba Kumi nĩo maratabania tharĩkĩra ici magĩetha ndawa cia kũrebia, njohi cia ibango ũndũ ũmwe na bangi. Kĩnjĩra gũkũ rĩ nĩ tũrathumbũrwo mũno nĩ Nyumba Kumi, nĩo maratũhũra na nĩo maroragire kĩboi wanyu. Nancy Njeri ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Daniel Mũrĩithi kana kĩboi ta ũrĩa aroĩkaine, ũrĩa wakuire kiumia kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra mbara atũngĩtio nĩ andũ aya, nĩ aratũtarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina aragirwo. No ũndũ ũrĩa agwetire rĩ, we no kũgweta gwetia akiuga niĩ rĩ ndekorire nduthi igũrũ, ngĩrutwo nduthi igũrũ, niĩ ngĩhũrwo, no mũndũ ndamenyire rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo RUO. Ũcio ũngĩ ndiamũmenyire wega, no mwanake onake araruta wĩra nĩ arauga mũthuri wetagwo Brian arĩho na nĩo mamũhũrire makinyua kĩrabu kĩarĩ hau gĩetagwo kĩa Wambethi, mambire makĩrutũrũra anake kũu, rĩu kĩboi okire akĩingĩra nduthi, rĩu aingĩra nduthi nĩho mamũrutire akĩinũka. Na ona gũtuĩka amwe ya arĩa maratabania tharĩkĩra ici kũratuĩka nĩ andũ moĩkaine, gũtirĩ ũngĩtĩkĩra kũhũra riboti ĩmegie amuona riboti ciao iteanagirio ta atarĩ ũndũ mũhĩtanu. Moete nginya P3 menacio ci mĩhuko yao, no nĩ magĩte ũteithio ũrĩa mangĩhota gũkinya harĩa kabere handũ mangĩhota gũkinyũkĩrio ikinya meteithie ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩ kũmathitanga. Oho arĩa marĩ na ũcamba wa kwarĩrĩria ndeto ta ĩno makaguthũrwo kuma mĩciĩ-inĩ yao na gwĩkĩrwo mĩkana ya kũrutwo mĩayo yao maria ndeto ici, ta ũyũ ũrĩa wĩtĩkĩrire kwaria na Kameme TV. Mwenyewe ndingĩhota nginya gũkoma gwakwa nyũmba, no njũrire thiĩ ngĩrĩhithe kwa maitũ kana thiĩ ndĩhithe kwa maneighbors arĩa me hakuhĩ na niĩ, ndingĩhota gũikara gwakwa atĩ no nyumire thiĩ ngehithe nĩ tondũ wa kwaria ũma ũrĩa wĩho na nĩ ũndũ wa Nyumba Kumi tu gũtũnyarira. Igeria ritũ rĩa kũgeria gwetha ũma wa ndeto ĩno kuma kũrĩ maabitha a borithi nĩ rĩringĩte ihiga, ona gũtuĩka kũrerĩkana ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie wa gwetha ũma wa ikuũ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.